Nĩtwacokereria mwĩroreri wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro ma Gĩkũyũ hwainĩ. Abithaa ũmwe wa borithi nĩ akinyirwo igoti-inĩ rĩa Nanyuki marĩ hamwe na kwĩrwo angĩ erĩ magĩthitangĩrwo gũkuruhanio na njũragano ya kahĩĩ ka mĩaka 14 ga gĩcagi gĩa South Imenti kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũcirithania Caroline Mũrĩu nĩ erire igoti atĩ ekwĩrwo aya nĩ manyaririre kahĩĩ kau kĩũnyamũ mbere ya gũcoka gũkoraga. Caroline nĩ oririe igoti rĩtĩkĩre kũhingĩra ekwĩrwo acio o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere gũtabanio. Ũhoro ũyũ reke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Gũco. George Waweru, abithaa wa borithi kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ akuruhanĩtio na gĩkuũ gĩa kamwana ka mĩaka 14. Waweru hamwe na andũ erĩ a nyumba kumi nĩ mekinyirie mbere igoti rĩa Nanyuki gũkĩrĩkana atĩ nĩ makorirwo makĩherithia na kũhũra kamwana kau nginya gũkua gwĩ tarĩki 25 mweri wa 10 mwaka ũyũ gĩcigo-inĩ kĩa Imenti kaunti-inĩ ya Laikipia. Caroline Mũrĩu erĩte igoti rĩu atĩ ekwĩrwo acio atatũ nĩ makorirwo makĩherithia na kũhũra kamwana kau nginya gũkua, magĩkwĩra atĩ nĩ aiyĩte rĩndiũ na ciringi 700 iria nĩ cia mũtumia wa AP ũrĩa onake ahingĩirwo njera-inĩ ya Nanyuki. Waitito Gĩcimo ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa igoti rĩrĩ rĩa Nanyuki nĩaugĩte atĩ atatũ aya mekũhingĩrwo o nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ nĩguo mahingũrĩrwo thitango. Gĩkũyũ hwainĩ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco. Nĩ riboti ya kĩheo kuona atĩ abithaa a borithi nĩ mekũnyitanĩra na ekwĩrwo angĩ gũkorwo makiũraga kahĩĩ ka mĩaka 14. Nĩ ngatho Wanjirũ wa Gũco, na tũkehoka atĩ abithaa a borithi nĩ megũkorwo na ũigĩrĩrĩku. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire thutha wa ndaraca ĩmwe kũgũa barabara-inĩ ya Kitale gũthiĩ Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana. Ndaraca ĩyo ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ ũrĩa ũnyitithanĩtie bũrũri wa Kenya na South Sudan ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩmomorirwo nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa maumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gĩcigo-inĩ kĩu. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa rũhonge rwa kũramata barabara rwa Kenha gũkorwo rũgĩthondeka ndaraca ĩyo. Maabithaa a gũthaitĩra ũgitĩri kuma kaunti ya Laikipia nĩ maugĩte atĩ nĩ mehotorete kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio kũhetũkĩra kũng'ethanĩra na mbatũni ya nyanake cia kũrĩithia mahiũ iria cikoretwo ikĩnyamaria aikari a mwena ũcio o ũndũ ũmwe na kũũraga maabithaa a borithi. Wambui wa Wacira nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na ena riboti ĩno makĩria. Maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere kwambĩka birigiceni ya kũingata arĩithia a mahiũ arĩa matarĩ na marũa ma gũkorwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na arĩa kũrerĩkana nĩo moragire maabithaa a borithi. County Commissioner wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Musyoki nĩ augĩte matirahahũrwo nĩ mĩario ya ateti, noguo no megũthiĩ na mbere kũgitĩra arĩithi a mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa kũratuĩka mĩkawa 3 ya ũgendi nĩ yamundirio mwaki nĩ arĩithia a mahiũ kuma Isiolo na Samburu County. Nĩ ongereire na kuga arĩithia acio arĩa makoretwo makĩhahũra maabitha a ũgitĩri na mĩcinga nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa watho. Na oho nĩ ongereire na kuga nĩ ng'ombe 75 ciũragĩtwo na ti 300 ta ũrĩa amwe a ateti makoretwo makiuga magĩkuruhania maabitha a borithi na gĩko gĩkĩ. Has been in the past in the media for the last 2 days that the police in Laikipia have shot more than 300 animals. I want to say this is a lie, it's a total lie. The number of animals that were shot and injured during that confrontation with the police were 75. Some are dead, others were injured. And the rest of the animals that are being purported to have been shot by the police, it's not true. Those animals, they just scattered after that confrontation between the police and the armed militias. I want to confirm that in the past, Laikipia has gone through very difficult moments. We have lost a number of police officers, very senior police officers who were attacked without any even provocation, even when they were not even pursuing criminals and animals. Akiaria na andĩki a mohoro Musyoki hamwe na county commander wa gĩcigo gĩkĩ Simon Kipkeu nĩ maugĩte mahiũ marĩa marĩithagio gĩcigo-inĩ gĩkĩ maingĩ nĩ ma ateti. Nĩ maugĩte nĩ megũkorwo makĩruta marĩtwa ma ateti acio arĩa makoretwo makĩagagia arĩithia a mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. The public domain, most of these politicians, the animals are here in Laikipia. Most of the senior politicians, all of them, including their family members, And even senior police officers, they have animals here in Laikipia. And they are the ones who are even funding these militias. And we are going to expose them. We are going to name them and shame them. Nake gavana wa gĩcigo gĩkĩ Nderitu Mũrĩithi nĩ augĩte arĩa mathamĩire mĩgũnda-inĩ ene matarĩ na marũa nĩ megũkorwo makĩingatwo. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Wambui wa Wachira. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũgitĩri twakorwo tũgĩtambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wambui wa Wachira, nĩwe gũtũhe kanya ga kwamba kũingĩra matuka-inĩ tũkĩmenye ũrĩa mbeca ciatinda cigĩcenjanio. Thutha ũcio nĩ tũgũcokereria na ingĩ ciĩgiĩ mathako. Ngagĩkũria wĩtĩkĩre gũtirithania na ithuĩ ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthia. Tũgathiĩ haraya.